Thutha wa gĩikaro na arũgamĩrĩri a rũhonge rwa ũkuui wa mũingĩ, mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat augĩte nĩmakinyanĩirie ũrĩa mekũrutithania wĩra na honge cia ũkuui kũiga thayũ. The most issues that we've discussed is the lawlessness that have occurred, especially in areas being operated by matatu people. We've had incidents where matatus have been dodged. Kũringana na Lagat, ũyũ nĩ mũtugo ũkoretwo ũgĩcokera, akiuga sekta ici ciothe cia ũkuui no nginyanagia cirutithanie wĩra hamwe. Indeed, people who perpetuate this kind of crime are not the border per se, but these are criminals within that industry. We have assured our colleagues or our friends from the matatu industry that the police are not going to condone this kind of crime. Ihinda-inĩ o rĩu arũgamĩrĩri a kambuni cia ũkuui wa mũingĩ nĩmarũgamĩtie mũgomo ũrĩa marabangĩte mũthĩ wa mwambĩrĩrio, magĩtetia kwagagio nĩ atwarithia bodaboda kũrĩa maugĩte rĩu nĩmekũrutithania wĩra na maabithaa a borithi. We had said that we had given 14 days without getting a solution. We will continue having a strike every Monday, and by today I think we've discussed and we've agreed, and we are calling off the strike. We're not going to have any strike again. We are businessmen. Wherever we have a strike, we know that our business suffers a lot. The DIG have pledged to offer us the necessary security, the necessary support, and he have given the directive that anybody think that he can vandalize or torture any vehicle or any property, we are coming for you. Na arĩa maragagio nĩ anake hĩndĩ ya mĩcemanio ya mũingĩ kana ya kĩũteti nĩmorĩtio kwandĩkithia riboti na maabithaa a borithi na nĩguo thuthuria wambĩkwo kũng'ethanĩra na ikundi ici ngananie. Anybody who have had or who experienced that kind of a problem, this is a two-way engagement where the other side of a persons that who got affected should be able to make a complaint of an official, enter an OB, so that we can have investigators follow through those incidents. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩchimũ Joseph.